Makiria ma andu ngirigire kuma Kware wadi-ini ya Nkaimuru Kajiado ya Rugongo meyumirĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio gĩkĩro gĩa kwĩyumĩria gũkũ gũkĩonania ũrĩa andũ aingĩ magũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa iratwarithio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Ngogoyo, aikari marakaya kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũritũ wa mũtũrĩre, mũmbunge ũyũ agĩtarĩria bata wa thirikari gũkinya ũteithio makĩria matũra-inĩ. Tondũ mũndũ mũhũtu ndangĩhota kwĩrutĩra wĩra, no mũndũ ona kĩndũ kĩnini ciana nĩ igũthiĩ cukuru, na thĩinĩ wa taũni kwĩna kĩndũ gĩtagwo urban poverty kũrĩa andũ aingĩ maikarĩte ũru mũno, na andũ nĩ mendaga kũhũthia kuuga kũrĩa kwĩna hotani na gũkũ thĩinĩ, no na gũkũ taũni-inĩ kwĩ andũ aingĩ mena thĩna na matihotaga kwĩyarĩrĩria. Mũnini wa Commissioner James Rwari akiuga irio ici irarongoreirio kũheo kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe na arĩa matarĩ na ũhoti, no nĩ ũndũ wa namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũreyumĩririe matirarĩ na wa gwĩka tiga kũgaĩra o mũndũ. Then kategori nyingine ni wale watu pia ni walemavu lakini hali yao wanafanya kazi. Hawa tunawapea kidogo, sasa tunawapea nusu kama kilo 5. Pia wazee wale hawana riziki kabisa tunawapea sio chini ya kilo 5. Mũingĩ nĩ ũcoketie ngatho kũrĩ atongoria aya nĩ ũndũ wa kũmatuga na irio, kuona rĩu thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ na kũrĩ na maũritũ maingĩ. Nimepewa chakula, nashukuru sana, amesaidia kwanza sisi single ladies wenye tuko na watoto, at least leo watoto watakula. Ninashukuru sana, nasema asante sana, muendelee, Mungu atawabariki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo.